Thayũ kĩrĩa tũracaria nĩ thayũ mĩciĩ-inĩ itũ. Rĩtwa rĩake etagwo Archbishop John Wabu wa Waweru. Andũ aingĩ ndagweta rĩtwa rĩu makĩrĩra makinyĩtie mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ, nĩ rĩtwa rĩu matingĩrigwo nĩrĩo, tondũ onake nĩ arĩ o mũmemerekia ta wĩra ũyũ niĩ ndutaga. Kwahana atĩa rũcinĩ rũrũ, John Wabu wa Waweru? Niĩ ndĩ mwega mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Morning to you. Ndakena mũno nĩ gũkuona. Nĩguo. Na nganyiha mũno ndakuona, ndamenya ũrĩa ndanagũthikĩrĩria, na nĩ rita rĩa mbere gũkuona. Nĩguo ma. This is the first time ndakuona. Ngai akũrathime. Ũhana atĩa na kũrĩa umĩte? Niĩ ndĩ mwega, kũrĩa nyumĩte nĩ gũthaka, ndinatiga kwĩna ũru, ndatiga bamĩrĩ yakwa ĩ njega, na ndatiga kwĩna manyunyunyunyu, no Ngai akĩrĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ĩĩ. Kĩũria kĩrĩa Akenya aingĩ mangĩamba kũũria ona tũraingĩra ndeereti-inĩ ya mũthenya ũmũthĩ rĩ, ũtũire kũ? Niĩ ndĩ o kuo, tondũ ndũĩ ndwanyonaga, nĩ kũnjigua wanjiguaga. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndĩkĩrĩ o kuo, Mwathani anjĩkĩte wega, nĩ thiĩ akĩheaga hinya na akandũgamia wega, ona gũtuĩka ndakĩhĩnda nĩ ihinda iritũ mũno rĩa kũrwara, ndarĩ mũrwaru kahinda gathiangĩte we. Nĩ ndanyitirwo nĩ mũrimũ wa ngoro kuma 2015. Pole. Ngakorwo itekũhota kumĩra mũno kũrĩ andũ. No Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku, ũmũthĩ ũyũ ndĩkuona ndĩna hinya. Maya nĩ maũndũ makoraga mũndũ o wothe, koguo mũrimũ wĩragwo ndũrĩ njamba. Ndũrĩ njamba. Ta rĩu watũma ndakorwo ũguo ndaririkana andũ marĩ ngumo mũno metagwo a Jemima wa Mbũgua. Jemima wa Mwaũra. Jemima wa Mwaũra. Penina Muthoni wa Mbũgua. Marĩ o kuo. Na mũtigairĩ wa Njikũ wa Kariũki. Na Wanjikũ wa Kariũki arĩ mũtumia waku? Ĩĩ, marĩ o kuo. Ĩĩ. Ũguo kweragwo arĩ mũtumia waku, kwarĩ ũhoro wa ma? Ĩĩ, arĩ mũtumia wakwa. No nĩ akĩhurũkio nake nĩ Mwathani. Ĩĩ. Akuire mwaka ũrĩkũ? 2012. 2012. Pole sana. No kĩhurũka ũhoro, no ũkĩrĩ o kuo. Niĩ Na no ndĩ o kuo. wĩyũmĩtie. Wega. Wega. Rĩu rĩ, wakamwĩra twarĩtie maũndũ, tondũ ndakwĩra mũthĩ wĩna ngũbia hakuhĩ 5, ciothe nĩ tũkwaria. No niĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa thayũ mĩciĩ-inĩ. Ngwĩciria mũthuri nĩ wonete mĩciĩ itũ ndĩrĩ na thayũ. Nĩguo ndĩrĩ. Nĩ ũndũ wa nginya ciĩko iria tũrona cia andũ kũgerana. Na ũmenye kwanja rĩu tarĩu tũrakũngũĩra mĩaka thikũ 16, ti gũkũngũĩra, gũkũmithia ciĩko cia andũ kũrũa mbara, koguo gũtirĩ na thayũ mĩciĩ-inĩ Nĩguo, itũ. nĩguo. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Mathĩna maya mothe, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, mokanĩte na kwaga kũmenya maũndũ nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ a. Kwaga kũmenya, especially women, who we are. Arũme Ithuĩ arũme. Arũme kwaga kwĩmenya na kwaga kũririkana nĩo ũ, na nĩgetha ahote kũgĩa na flow ya kiugo kĩrĩa ndĩrenda kwaria. Na wakamwĩra ona ũthiĩte hau rĩ, reke nyambe ndirikanie mwĩroreri angĩaranĩria na ithuĩ na njĩra ĩhana atĩa. Namba itũ ya thimũ ĩrĩa ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ mwĩroreri, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya, 22488. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, namba itũ ya SMS ũguo ndakwĩra nĩ 22488. Ningĩ ũngĩthiĩ harĩa YouTube page itũ ya Inooro TV, twĩ hau live, na ndakwĩra thĩinĩ wa studio twĩna mũtarani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo John Wabu wa Wawerũ, tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ, na mũciĩ tũgũkorwo tũkĩũrora na njĩra ndikĩru na mũno tũkĩũrora mwena wa arũme. Ririkana thikũ 16 mweri-inĩ ũyũ wa ikũmi na mweri ũyũ wa Dithemba ciũkorwo ci cia gũkũmithia ciĩko cia andũ kũgerana ngero, makĩria nĩ ũndũ wa wendo. Na kĩndũ kĩrĩa kĩna bata haha nĩ gũkwĩra atĩ kahinda gatarĩ coho nĩ tũkorwo tũgĩcokereria na mũndũ ũgwĩtwo John Wabu wa Wawerũ, nĩgetha twaranĩrie na tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na nĩkĩ kwĩna mathĩna maingĩ ũguo. Na ndona nginya ciũria na ndũmĩrĩri cianjia gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩgetha njĩrwo tarĩu mũndũ wanjĩra woi tũgeithĩrie mũthuri ũcio mĩaka ndamũthikagĩrĩria mũno mĩaka ya 1990s. Ũyũ nĩ Monica wa Kariobangi. Na ũyũ ũngĩ acoka njĩra to Mwangi wa Tũkara, ĩyo thauti twamĩiguaga tene, ndamaiguaga mũno mena Wanjikũ wa Kariũki. Ũcio nĩ mũndũ wandũmĩrĩra ndũmĩrĩri yake egwĩtwo Mbũrũ wa Anja mũini wa kũrĩa kũrĩtwo Gatumbo, kũrĩa kũrĩtwo Mũrang'a. Na nĩ kĩrĩa gĩatũma ngũtinie na niĩ ndingĩkũhenia rĩ, nĩ ngwendaga gũtigĩrĩra mũgambo waku nĩ ũratũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu ngwĩciria wĩ sawa, nĩ tũrakũigua. Kwa atĩ he ũndũ ũgũtwĩraga atĩ ithuĩ arũme kĩrĩa kĩratũma twambĩrĩrie gwĩkora na mathĩna maya kana thayũ ũkaga nĩ kwaga kwĩĩmenya. Tũtiũĩ nĩkĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ thĩ ĩno. Thĩna ũrĩa wothe ũkoretwo maũndũ matũma kũgĩa na mathĩna maya mothe rĩ, makinya nginya njũragano rĩ, thĩna nĩ wa arũme, ti wa mũndũ ũngĩ. No niĩ ndirĩ ho. Nĩ arũme. Na ndĩreciria ndũrĩ waho. Ona ũcoka thĩinĩ wa arũme rĩ, mathĩna-inĩ maya niĩ ndirĩ ho, nawe ngwĩciria ndũrĩ waho. Maandĩko makai marauga atĩrĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 1:26. Kĩambĩrĩria 1:26 kĩrauga atĩrĩrĩ, na ciugo ici nĩ ciendete mũno mũno mũno, na nĩ njiguaga cigĩaka ngoro yakwa mũno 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 mũno. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ tũmbei andũ matariĩ na mũhanĩre witũ, mahanaine na ithuĩ, nao maathage ciũngũyũ cia iria na nyamũ iria irĩ iria-inĩ ciothe. Ngai akiuga tũmbe mũndũ kana Ũhana ta andũ ithuĩ. mahanaine na ithuĩ. Andũ acio Ngai augire tũmbe andũ mahanaine ta ithuĩ rĩ, 28 kauga atĩrĩrĩ, mũhari 28 kauga atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩ, ciarai mũno mũthegee mũiyũre thĩ na mũmĩtorie, ningĩ mwathage ciũngũyũ iria irĩ na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ cia rĩera-inĩ iria icera icangaga thĩ. Ngai akĩũmba mũndũ na akĩmũhe authority ya gwĩka atĩa? Harĩa ndĩrenda tuone mũno makĩria rĩ, nĩ Kĩambĩrĩria 2 7 to 8. Hau nĩho njiguaga ũhoro ũcio ndakuona thĩna ũyũ ũrĩa twĩnaguo ithuothe ti wa mũndũ ũngĩ. Thĩna yothe, thĩna wothe ũrĩa wĩkuo na ũrĩkũ na ũrĩkũ, either nĩ ũteti-inĩ, mĩciĩ-inĩ, kĩ gĩothe, thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ haha ngũthoma rĩu. Nĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 7. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmweherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ, nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ riũa rĩrathagĩra rĩ, Ngai agĩthondeka mũgũnda warigainie wagĩrĩire o kũu gwetagwo Edeni, na akĩhanda na akĩũhanda, na nĩho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Ngai akĩũmba mũndũ, agĩcoka akĩmũiga handũ hathaka mũno, harĩa endete, harĩa hetagwo Eden. Amũiga mũgũnda ũcio rĩ, akĩmũhe watho ũrĩa amũheire wothe. Rĩu nĩguo tũkuona thĩinĩ wa 2 18 to 25. Reke thome tu maandĩko tondũ nĩgetha njuke ngĩe na flow ya ũrĩa ndĩrenda kuga ũhoro wa thĩna wa mũndũrũme kũrĩa athũkangĩrie ũhoro wa ũũmbi wa Ngai. Mũraka mahuga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, tathikĩrĩria haha wega rĩu wagĩthĩnji witũ. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ ũrekereirio ũrĩage, no rĩrĩ, mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega o na ũũru ndũkanaũrĩe, nĩ gũkorwo mũthenya ũrĩa ũkarĩa no mũhaka ũgakua. Tũthiĩ na mbere. Nake Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikarage wiki, akĩmũmbĩra mũteithia, nĩngũmũmbĩra mũteithia o ta ũrĩa maganĩirwo nake. Ti wega mũndũ ũyũ aikarage wiki, nĩngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa mekĩte atĩa? Maganĩrĩirwo nake. Rĩu haha nĩho ngwenda mũthikĩrĩria wakwa na mũtwereri witũ athikĩrĩrie wega mũno. Ngai akiuga o ũrĩa maganĩrĩirwo na nake. Na rĩrĩ, Jehova Ngai, na rĩrĩ, Jehova Ngai nĩombire nyamũ ciothe cia gĩthaka na tĩĩri, o nyamũ o yothe ĩrĩ njoya ya rĩera-inĩ, agĩcoka agĩtwara ciothe kwĩ mũndũ ũcio nĩguo amenye ũrĩa egũciĩta. Na rĩrĩ, kĩũmbe o gĩothe gĩa icio cirĩ muoyo rĩ, o rĩtwa rĩa mũndũ ũcio acituire rĩu rĩgĩtuĩka rĩakĩo. Nake mũndũ ũcio agĩtua mahiũ mothe marĩtwa, o nyamũ ĩrĩa ĩ njoya na cia rĩera-inĩ na nyamũ ciothe cia gĩthaka. O na rĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ rĩ, gũtiakorirwo kwĩna mũmũteithia maganĩrĩirwo nake. Kĩo kĩrĩko gĩtende tũrĩre ona hanini. Thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria Ngai ombire rĩ, na ũhoro wa mũndũ rĩ, gũtiakorirwo mena kĩ? Nyamũ maganĩrĩirwo. Mũndũ mũmũteithia, gũtiakorirwo mena mũmũteithia maganĩrĩirwo nake. Nake Jehova Ngai agĩtũma mũndũ ũcio agwatwo nĩ toro mũnene mũno, agĩkoma, ningĩ akĩmũruta rũbaru rũmwe, agĩcoka agĩcokania nyama hau ruma. Naruo rũbaru rũu Jehova Ngai arutire mũndũ ũcio, akĩrũkũmbania ũgĩtuĩka mũndũ mũka. Agĩcoka akĩrũtwara kwĩ mũndũ ũcio. Nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, rĩu ũyũ nĩwe ihĩndĩ riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa na nyama yumĩte nyama-inĩ ya mwĩrĩ wakwa, nĩ wega etagwo mũndũ mũka, tondũ rũrutĩtwo thĩinĩ wa mũndũ mũrũme. Tondũ ũcio, tondũ wa ũguo rĩ, mũndũ mũrũme nĩ atigane na ithe na nyina, magwatane na mũka, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Nao acio erĩ rĩ, mũndũ na mũka rĩ, marĩ njaga na matiiguaga thoni. Rĩu haha ũhoro ũrĩa ndĩrenda twarie nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩerwo nĩwe wombwo nĩ Ngai na mũhianĩre wau wa Ngai. Haha andũ aingĩ matiendaga kumbũra ũhoro ũcio wega, tondũ nĩnyonaga ta tarĩ marega kumbũra na makĩria ithuĩ atungatĩri. Mũndũ ũyũ wombirwo nĩ Ngai rĩ, nĩwe wombĩtwo na mũhiano wa Ngai. Mũndũ wa nja kana mũtumia ombĩtwo na mũhianĩre wa mũndũrũme ũcio wombirwo. Ũguo mũtumia nĩ mũhano witũ ithuĩ, tondũ ona kũrutwo arutirwo kĩ? Rũbaru-inĩ rwakwa. Rũbaru-inĩ rwa mũndũrũme. Akĩũmbwo na mũhano, rĩu ndombirwo na mũhano wa Ngai, nĩ Ngai wokĩte harĩa akĩambĩrĩria, reke tũmbe andũ mena mũhano, image ta itũ. No mũndũ wombirwo nĩgetha acoke ahananio na ũyũ. Kĩrĩa gĩtiganĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme no ciĩga cia ũmwĩrĩ, no mũhianĩre wa Wa Ngai. Wa Ngai. Ũguo nĩ mũndũ wa mbere ũrĩa wĩtagwo mũndũrũme. Ngiuma atĩrĩrĩ, Mũndũ mũrũme ũrĩa arĩkia kũmbwo nĩ Ngai rĩ, akĩheo responsibility no kana wĩigĩrĩrĩki wothe nĩ Ngai, maũndũ mothe nĩwe ndahe rũtha, na nona nginya nĩ ahe rũtha gũtua nyamũ cia gĩthaka marĩtwa, akĩherwo maũndũ mothe no weka atĩa? Rĩu ũmũthĩ ũkĩrĩa kĩratũma maũndũ mothe makĩtana rĩ, nĩ tondũ nĩ twagĩte kũmenya ithuĩ arũme nĩ ithuĩ ene wĩigĩrĩrĩki, na watho wothe wa Ngai wĩ moko-inĩ maitũ. Ũgakora mũthuri ta niĩ ndatuĩka mũthuri, nĩ ndagĩa na mũtumia, ndagĩa na mũtumia twagĩa na ciana, ngarekania oro rĩmwe ũhoro wa ũigĩrĩrĩki wakwa wa ũmũthuri, ngaũtigania, ngambĩrĩria gũthiĩ gwĩka maũndũ mangĩ. Ngiuma ũmbi-inĩ wa ũhoro wa maandĩko ma Ngai, njũke ũhoro-inĩ witũ wa mũtugo wa ũndũire rĩ, ithuĩ ta athuri a Gĩkũyũ rĩ, arĩa ndakorire a cũcũ, a guka witũ rĩ, marĩ mĩciĩ maikaraga handũ hetagwo gĩthaka, getagwo thingira. Na thingira ũcio nĩguo mataragĩra ciana cianake. Atumia na makanengerwo ciana cia airĩtu, mataragĩra ciana cia airĩtu. Mũthuri ũyũ rĩ, he kiugo gĩtagwo nyũkwa. Eraga mwana thiĩ kwĩ nyũkwa. Nake akinya kwĩ nyũkwa ndetaga nyũkwa mami ũguo mũmwĩtaga na gĩthũngũ. Etagwo maitũ. The meaning of the word maitũ rĩ, maitũ ũyũ akoragwo arĩ wa kũrutana maũndũ maitũ, marĩa maitũ ma ũndũire, tũtagĩrĩire kuma harĩ mo, tũtagĩrĩire kũmeherera. Maitũ agakorwo arĩ maitũ wa kũruta ciana cia airĩtu ona cianake. Okay? Na nĩkĩo ũngĩthikĩrĩria thimo ciothe cia Gĩkũyũ ciugaga atĩrĩrĩ, tiga andũ marega kũgweta hau ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ugaga ũguo nũ? Nĩ mũtumia. Akĩra ciana, ti mũthuri, akĩra ciana, Gĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, kana Gĩkũyũ kiugaga atĩ, akĩheana thimo ũrĩa kwenda kwaria ũhoro wake. Akiuga Gĩkũyũ, Ehe. Nĩ mũtumia ũrera ciana irĩkũ? Nĩgetha maikare moĩ ũhoro wa maũndũ maitũ. Koguo na njĩra nguhĩ, Archbishop ũrenda kũnjĩra role ya mũthuri na role ya mũtumia, andũ matiraruta wĩra ũrĩa Ngai amadefine-ire. Rĩu nĩ hau nĩho ndĩroka. Yes. Atĩ mũthuri ũyũ nĩ ariganĩirwo nĩ kũruta wĩra, na nĩ matukũ manini mũno mokĩte hau maũndũ maya maronekera, ti na kũrĩa tene. Matukũ manini mũno. Tene mwana witũ wa mwanake kana wa mũirĩtu ndangĩahutirie rwĩga rwa ithe rũigĩtwo handũ nĩ nyina. Nĩ amenyaga rwĩga rwa ithe rũigĩtwo, na nĩ eragwo rũũ nĩ rwa thoguo, rũũ nĩ wa mũndũ ũngiuma na thome. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ twagĩire na maũndũ maingĩ mũno atĩ thingira witũ wĩ kĩrabu, thingira witũ wĩ hobby-inĩ o iria mũndũ arenda, na ma T V-inĩ maya. Ĩracokerwo kanyamũ ĩngĩ njugaga nĩ njũru mũno, niĩ hakwa tondũ nĩ njugaga nĩ njũru mũno mũno, ndimĩendete. Thimũ. Thimũ Njoroge witũ, ĩno niĩ ndimĩendete. Thimũ. Tondũ yatũmire tume, ndĩmĩendeire ũndũ ũmwe tu. Gũtũmĩrwo tũciringi twa nĩ mũndũ gaciringi gake kamwe. Kana kũhũrĩra mũndũ na kwarĩria nake nĩ hinya na kĩ. Nayo. No niĩ ndũngĩngora na thimũ njikarĩte thĩinĩ wakwa metha-inĩ. Ndũngĩngora. Aca. Rĩu nyuma atĩrĩrĩ, mũthuri akĩriganĩrwo nĩ gwĩta ciana ici ciake. Mwana, mũthuri akĩriganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ mwana ũgĩgũikario thĩ aheo kĩrĩra. Akĩambĩrĩria kũgĩa na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. He nyamũ ĩngĩ ningĩ ĩthũkĩtie bũrũri, mĩciĩ itũ mũno mũno. Na hau ndiũĩ mũkũnyita atĩa eroreri akwa. Ĩtagwo mũbira. To kaba mũthuri akue e mũbira-inĩ, ariganĩrwo nĩ ciana, ariganĩrwo nĩ mũtumia, maũndũ macio mothe. Ta nĩ nyendete mũbira mũno, no ndigũgĩciria nĩ ũgĩtũmaga mũndũ akĩriganĩrwo nĩ gwake. Rĩu we no ũkorwo wĩ mũrathime mũno nĩ Ngai. Tondũ andũ aingĩ arĩa mathiaga mĩbira kwanja ĩtaronerwo nyũmba, makinya kwao rũcinĩ gũgĩkĩa. Ũndĩmenya mwana ũcio aikarĩte atĩa? No hinya. Ndakiuga atĩ nĩgetha njuge ũhoro nĩ ithuĩ athuri tũtete mĩciĩ ĩno. Nĩ wagĩrĩirwo mũthuri korwo ũkĩmenya atĩ mwana waku nĩ atonya standard 1. Ĩĩ, onakorwo nĩ ũkĩrĩ mũndũ mwĩthĩ, kana nĩ ambĩrĩria cukuru. Ũkoragwo ũkĩmwonita mwana ũcio ikinya gwa ikinya, ũkĩmwĩra korwo ndũgĩthomaga rĩ, baba witũ kana mami witũ ũrĩa ũrĩkorwo ũkĩmwĩta, ũngĩenda gũgatuĩka kĩ? Kĩrĩa kĩu nĩ kĩagĩrĩire harĩ athuri. Na njuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ, nĩ athuri anini mũno, in fact okorwo nĩ thĩinĩ wa igana rĩmwe no anga anana kana ikũmi, kana matikinya ikũmi, arĩa moĩ ngĩti ya kũrĩa mwana wake athomagĩra cukuru nĩ kũ athomagĩra. Mwana athiĩ aciario cukuru nĩ mũtumia, mũtumia akauga twetio ciringi ngiri ithatũ kana ithano, nĩ ekũrĩha. No ti thĩna wake kũmenya mwana ũcio kĩrĩa ekaga atĩa. Mathĩna makoragwo barabara mwana agĩthiĩ cukuru, kana makoragwo na mũtumia agĩthiĩ kũrora mwana cukuru, mũthuri ndoĩ. Etagia riboti kĩrĩa metirio, uniform ĩrĩa mareheirwo, to mathaa macio ma gũikara na mwana thĩ ndoĩ nĩkĩ areka. Gũtirĩ mũthuri matukũ maya ũĩ mwana wake atĩrĩrĩ, nĩkĩ aragwa mũno kana nĩkĩ aranyita mũno. Niĩ ndonaga tene, ona tũkaria gĩthomire mũno, no handũ thikũ iria baba ahotire gũthomithia, ngiuma cukuru ũguo nĩanjĩtaga. Your father. Ĩĩ, nĩ anjĩtaga. Nĩwe wa werũ. Ĩĩ, nĩwe wa werũ. Ĩĩ. Baba witũ wa werũ. Ĩĩ. Kanya mũgũthomaga atĩa? Rĩu itoĩ kana no baba ndarĩ mũthomu hanini onake. Ĩĩ. Akarora rĩu thĩna ũrĩa twakoragwo naguo hingo ciothe hĩndĩ ĩyo itũ tũgĩthoma rĩ, maũndũ ma wĩkire ũmũthĩ tondũ nĩ kũririkana mabuku macio no mũhaka wĩkĩrwo x x kũrĩa ũtananyita na kũrĩa wanyita wĩkĩrwo kĩ? Right. Right. Nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ, x ĩno wĩkĩrĩirwo haha rĩ, Nĩkĩ? nĩkĩ kĩrigire? Ũmũthĩ ũyũ ndireciria nĩ athuri makinyĩte 10 thĩinĩ wa 100 mena mũtugo ũcio. Wa kũrora nginya homework ya mwana. Nĩ marekereirie, nĩ marekereirie Atumia. Atumia. Na macoka kwambia kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ marahũrwo nĩ atumia kana mathĩnio nĩ atumia. No nĩo marekereirie kĩ? Wĩra wao. Wĩra wao. Nĩ tondũ rĩrĩ, mũrata wakwa, mũtumia ũyũ marara na mũthuri wake nyũmba ĩmwe, bedroom. O, era, oria, oria, erwo nĩ mũtumia, ĩhĩ, mwana rĩ, nĩ aretagio kĩna na kĩna na kĩna. E bedroom rĩ, akanengera mũtumia ciringi 2,000 kana 3,000, nĩ ekũneana mbeca, nĩ mwega mũno. No mwana ndarĩ hĩndĩ akamenya atĩ nĩ ithe waneanire mbeca. Tondũ we wona auma hau athiĩ babu, anyuaga cai ageka atĩa? Agathiĩ. Ndarĩ mwana eta kũmũria we nĩkĩ kĩrakũbataria cukuru. No nĩ erĩirwo nĩ nyina nĩ mũtumia kũrĩa thĩinĩ. Mwana ũyũ ndarĩ hĩndĩ arĩa amenya mũthenya ona ũmwe atĩ nĩ ithe ũrutaga mbeca ici. Oĩ nĩ ithe wĩkaga atĩa? Tũgĩtunywo ciana ithuĩ athuri nĩ atumia nĩ kũrekia mathabu maitũ ma kũrera ciana mĩciĩ gwitũ. Okay? Atĩ wona mũtumia ũcio oka hau na agenda gũkwendia nĩ egũkwendia. Angĩ manoka makĩra ciana, akeaga mũthuri ũcio gacai ihenya mũno nĩgetha aume arie na ciana. Kamera nĩ muona ũguo athiĩ ũrĩa, nĩ muona ũrĩa athiĩ. Ekerwo atiga gũkũ. No ndaugire o niĩ, mũgũthoma, mwĩhumbe na mũnyue. Na nĩwe nĩ atigire mbia mũthuri. Hee. No mũtumia rĩu harĩa arĩ, mũgũthoma na mwĩhumbe na mũnyue. Reke nyongerere gĩthagathago kĩngĩ gĩkuo. Nũ ũraga thayũ mũno, nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia kana nĩ ciana? Hĩndĩ ĩrĩa nĩ ciana ikwaga thayũ. Nĩkĩo rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũnjũrĩtie. Nĩgetha mĩciĩ ĩno itũ yage thayũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mothe mathũkio rĩ, nĩ mũthuri rĩ, amathũkia rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩaga thayũ gatagatĩ-inĩ gaka nĩ mwana. Tondũ kũrĩ hĩndĩ mwana arĩkinya kwenda gũkinyĩra ithe, aremwo nĩ kũmũkinyĩra, tondũ nake ithe rĩ, arĩa matarĩ na meciria mega rĩ, handũ hete ciana ciũrie kũrathiĩ ũũ nĩkĩ rĩ, ĩyo ũrĩa ciana kũrathiĩ ũũ nĩkĩ rĩ, ekwambĩrĩria kũmbũria ciana mũtinjiguaga inyuĩ, mũciagia niĩ ndĩ ũ. No mũthuri ũrĩa ũĩ maũndũ ma mũciĩ wake rĩ, kuma kĩambĩrĩria rĩ, etaga andũ ake othe hwaĩ-inĩ. Rĩngĩ nĩ agĩe mbeca. Nĩ tondũ makoragwo na mbeca. Tweragwo atĩ nĩ Mũgĩkũyũ, mahu no nyama. Yona mara. Ndũthiĩ ũgũre mahu macio. Okorwo ndũrĩ na mbeca kũgũra nyama ya steak na ya kĩrĩa kĩngĩ. Ũke namo. Ona kũngĩhoteka ndũhĩhithie harĩa mahagĩagio ũngĩoherio wega ona matinangio. Ciana itanakoma wĩke atĩa? Onokorwo nĩ ũnyuaga mũthuri ũyũ rĩ, ndũke na kanyama kau ũcinithĩtie harĩa warĩa ĩyo yaku ya steak. Tũu twa mahu ũke natuo nyũmba, uge ndari inyuothe mũikare ha. Tondũ rĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ Njoroge witũ agĩthĩnjire, ti ciana nyingĩ ciũĩ ituĩtwo ũũ. Mwana ndoĩ, ta rĩu niĩ njugaga niĩ njĩtagwo Wambu wa Wawerũ. Na nĩ njũĩ Wambu ũcio ndatuĩtwo ũrĩa ahana niĩ. Nĩ ndĩmũĩ wega mũno nginya gũkua gwake. Na nĩ ndamenyaga nĩwe ithe wa baba. Na ngamenya maũndũ mangĩ igũrũ wa macio. Wambu aciarĩtwo nũ, aumĩte kũ, nĩgetha ake gũkinya gũka gũciara baba. Macio mothe ndamenyete. No wandarĩte. Nĩ tondũ nĩ kwarĩ gĩikaro kĩega mũno harĩa mũciĩ. Ngĩtwo ngeragwo atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩtagwo Wambu, wĩtagwo Wambu rĩrĩ tondũ ũtuĩtwo mũthuri ũcio wonaga ũikaraga harĩa, nĩwe gukaguo na nĩwe ũnjiarĩte. Ciana nyingĩ ciũĩ marĩtwa macio ciĩtagwo nĩ ciaũ. And again, nĩ ũndũ wa athuri kwĩremwo rĩ, makĩrekeria atumia ao gũthiaga maternity kũheo ciana marĩ oiki. Akamenya nĩ gwaciarirwo akĩgĩra mũtumi? Mũtumia. Mũtumia. Ũguo na mwana arĩtwa, mũtumia rĩtwa arenda gũtua mwana, o rĩrĩa arenda gũtua mwana, nĩ rĩo kũmũtua kĩma kĩ? Nĩ kũrakorwo tũmarĩtwa handũ ha Njoroge wa Gĩthĩnji ũrakorwo ũretwo Kevin, Eric, tũmarĩtwa tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ, tũmarĩtwa bani, bani, bani. Tondũ mwana ũcio ũngĩgeria kũmũria etagwo ũũ rĩu rĩngĩ, ndangĩmenya. Koguo mũthuri aratuĩka absent kuma mũtumia wake o handa he mwana wake. Ndarĩ hĩndĩ makonana rĩngĩ. No mũthenya ũrĩa akamũgĩra okorwo nĩ arĩ gakari, na akorwo nĩ arĩ gakari, ete atumia, amarĩhĩre matatũ, nĩ mwana arĩigua akĩrĩra nyũmba. Tondũ heana karũgano, ndaheana karũgano rĩrĩa ndakoragwo ngĩaria kameme-inĩ, athiĩte kuona mũtumia wake. Nĩ mũrĩu. Aikara hau anyitwo no kũnyua anyua njohi, nĩ gatũ. Atĩ mũiga Kahĩĩ kana Atĩ- kairĩtu? nĩ gatũ na ndauga kahĩĩ kana kairĩtu. Aha. Arorio nĩ gatũ, nĩ gatũ, tondũ mũtwe-inĩ wake ndarĩ na meciria makĩ no e kĩrabu nĩ oĩ gwĩta njohi ĩrĩa anyuaga ũrĩa ĩtagwo atekwĩtania rĩtwa rĩayo, no kĩrĩa mũtumia ake aheirwo ndarame. Ũguo nyuma atĩa Ngai akĩhe mũndũrũme ũyũ responsibility gwathaga mũciĩ wake, na mũndũrũme akariganwo atĩrĩrĩ, we nĩwe wombirwo nĩ ũndũ wa Ngai, ti mũtumia wombirwo. Mũndũrũme wombirwo nĩgetha agĩe na mũciĩ wake. Ũguo ndakuga atĩrĩ, ũmũthĩ kĩrĩa kĩna bata mũno, mwĩroreri wakwa, nĩ we wĩ mũthuri wĩna ciana rĩu ũmũthĩ ũyũ wenda kũhikania, na wĩ mwanake ũtarĩ ũrahikania, nĩ kũgĩa bata na mũtumia mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mũndũ ũyũ akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ nĩ nyama ciumĩte kĩ nyama-inĩ nyama-inĩ ciakwa. Ciakwa nĩ hĩndĩ yumĩte nyama-inĩ. Wende nyama icio, tondũ ũngĩaga kwenda nyama icio, ona kamũkwa ndũkahota kwenda. Ndĩrenda tũikĩrie, no ndĩrenda gũthomera ndũmĩrĩri ĩ haha. Woina rĩkorwo dadi witũ erorera gĩbindi gĩkĩ gĩa thayũ mĩciĩ-inĩ, ma mam ndarĩ onio thayũ kĩhiko-inĩ nĩ dadi. Oi. Na ũyũ ena mĩaka 38 na ndarĩ ona mamu wao na baba wao mena thayũ, makoragwo makiranĩire na nĩ makũrire. Twambe no ndĩrenda ũthike ũrikĩrie ciugo icio. Ndĩreciria Twambe tũikĩrie. Ta imagine mwana atũrĩte onete baba wao na mamu wao makiranĩire, mahũgũkanĩire, magĩtana mĩrura, ndoĩ thayũ nĩ kuga atĩa gatagatĩ ka mamu wao na baba wao. Mau nĩ mathĩna marĩa nginya tũragereria ciana citũ. Nĩguo. Kĩronda kĩu twahanda kĩ mwana githĩ itigacoka gwĩcokera gwĩ ciana ciake, tondũ wanjĩra kaingĩ nginya mũndũ nĩ gũthiaga ũgakora kĩũndũ kĩa mũtuo. Gĩtombe tũikĩrie thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo John wa Bwaero. John wa Bwaero ũmũthĩ ekĩrĩte ngũbia ya mũtaarani, na gũtuĩka nĩ mũtungatĩri na nĩ mũkĩmũĩ mĩaka ĩyo ya nahau kabere. Ndona andũ aingĩ mũno makĩndũmĩra ndũmĩrĩri, ngũkorwo ngĩcithoma cia kuga nĩ mũraririkana. He mũndũ waririkana atĩ he rwĩmbo ainĩte rwĩragwo Tangaza Msimamo, nĩ kwenda ahutĩrio hanini no ngĩacoka aririkana we nama yaku. Andũ aingĩ nĩ mararirikana maũndũ maingĩ mũno. Thank you mũno we ũrathiĩ na mbere kwandĩka ndũmĩrĩri, tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Niĩ ũmũthĩ reke ngwĩre njikarie na mũthuri wĩna ũgĩ mũingĩ mũno mũno mũno. Ndĩrakena ngĩ tap knowledge kuma kwĩ mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ no ainĩte na nĩ njũĩ, of course, angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ wainaga na wainaga nyĩmbo cia kũgoca mwathani, no mũhaka ũkorwo nĩ wĩ nginya mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Joe Salim. Joseph ndĩ mũĩ mũno. Reke nyambe ngũhutĩrie kaũndũ kanini. Mũtumia wetagwo Milika Mũthoni, nĩwe mũĩ? Nĩ ndĩmũĩ. Milika Mũthoni nĩ mũtumia wakwa, no nake nĩ agĩthire. Aya, okay. Nyĩmbo icio ciothe cinĩtwo nĩ Milika Mũthoni, ke njuge 75% yacio ciumĩte haha, na ingĩ nake akarũkĩrio nĩ Ngai. Tondũ ta rĩu ta nyina mũroke nĩ mami nĩ njũĩ nĩ akwendete mũno, nĩ magũthikagĩrĩria mũno tondũ twathikagĩrĩria na karendio gake ka na ithe wa mũroki rĩ, ta tũririkanie rwĩmbo rwa Tangaza Msimamo o hani. Tangaza msimamo, wewe mtu wa Mungu, ili tujue wewe umesimama wapi. Ni kwa Mungu ama unamtumikia nani? Tangaza msimamo ueleweke vyema. Kĩrĩa itangĩenda gũtiga nĩ gĩkĩ: wahubiri mchana, usiku wa tereza, vita na magombano zatoka kwako tena, ushuhuda umekwenda sasa uko mwilini. Tangaza msimamo ueleweke vyema. Ũranĩte mwaka ũrĩkũ? 1990. 1980? 1990. 1990. First, Wĩna mĩaka 30? 1st January 1990. Rĩu na mĩaka 34? 34. Ĩyo nĩ Zilizopendwa. Rĩu kũrĩ andũ maratwĩrorera no nacio rĩu makĩnjĩra tũthiĩ onea na tume onea. Matiarĩ aciare. Karibu sana, karibu sana. Rĩu rĩ nĩ twakorwo twerwo nĩ mũirĩtu ũcio watwĩra mĩaka 38 ndarĩ ona thayũ kwao mũciĩ. Nĩguo. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũreka. Koguo haha wanjĩra mũthuri arega kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake, na mũtumia arege kũruta ũrĩa wĩra wake, na ciana irege kũruta wĩra wake, nĩ tũgũkora gũtirĩ na thayũ mĩciĩ-inĩ itũ. Okay, kĩhumo gĩa thayũ mũciĩ rĩ, hau na ndingĩconoka ngiuga rĩ, nĩ mũthuri. Na gũthũkia thayũ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, no mũthuri. Nĩ tondũ rĩrĩ, mũthuri ũyũ kaĩ nĩ woririe kĩ rĩrĩa wathire kũria mũtumia waku? Nĩ tondũ wagĩrĩire kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ kĩega wonete, tondũ guo maandĩko thĩinĩ wa thimo marauga atĩ mũndũ agĩa na mũtumia nĩ agĩagĩra kĩndũ kĩega. Angĩkorwo nĩ wonete mũtumia ũcio waku nĩ mwega rĩ, wagĩrĩire kũmwenda nginya kaburi, tondũ tũgĩka mohiki tugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrohithia andũ nginya gĩkuũ gĩeka atĩa gatũtigithũkania. Mũthuri ũyũ akorwo mũtumia ũcio ithe wamũhikirie gĩ kanitha kana mũhikirie ũrĩa twĩtaga traditional rĩ, nĩ waku nĩ kuona wonire rũbaru rwaku rwega, na nĩ wega gũikara ũmenyete rũbaru rũrũ rwaku nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, nĩgetha production ĩrĩa gĩkũrehe rĩ, ĩtuĩke kĩndũ gĩaku gĩa kwendeka nĩwe. Let me tell you, we mũthuri, Hĩndĩ ĩrĩa waigirwo nĩ Ngai nĩgetha ũtuĩke mũthuri rĩ, nĩwe wekĩrirwo mbegũ cia kũ produce rũciaro rwaku kana rwa thĩ, reke njuge ũguo. Tondũ gũtarĩ mũndũrũme gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ mbegũ. Gũtirĩ mbegũ. Nĩwe wekĩrirwo Ona gũtirĩ rũciaro. Gũtirĩ rũciaro. Nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ, mbegũ ĩno ndekĩra mũtumia ũyũ wakwa rĩ, kana ĩno yaciarwo ndamĩona maitho maya makwa rĩ, nĩ Ngai thĩinĩ wakwa. Tondũ arauga, maandĩko mauga atĩrĩrĩ, rekei tũmbe mũndũ ũhanaine na kĩ? Na ithuĩ. Na mũhanĩre witũ. Magĩcoka makĩrwo thiĩ mũciare thĩ, mũiyũrie thĩ na mũmĩtorie. So, kĩrĩa we mũthuri ũraciara rĩ, ũmenye ũraciara Ngai, nĩ gakai kangĩ waciara, hau ũnyite wega mũno. Na nĩ wagĩrĩire kwenda kakai kau waciara wega o ta ũrĩa wendete Ngai. Na ndũngĩhota kwenda mwana ona ũngĩka, tondũ kũrĩ andũ makinyĩte gĩthĩnji witũ, kwamũrania aciari, atumia ao na ciana. Ona atumia mahana oro ũguo. No gĩtũmi kĩa maũndũ mothe moneke rĩ, nĩ mũthuri. Tondũ nĩ ariganĩirwo. Niĩ njiguaga atĩrĩ ngĩrĩa ngwarĩria athuri na atumia. Akorwo nĩ ũkwenda mũciĩ waku wagĩre rĩ, ũka mũthuri ũyũ wĩre mũtumia hwainĩ ndatinda ũũ, ndatinda ũũ. Nĩ akenaga mũno mũtumia erĩtwo ũguo. Ũcoke mwakoma ũmwĩre atĩrĩ rũcinĩ, rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ, gũthiĩ kũna na kũna na kũna na kũna, we plan ciaku ihana atĩa? Mwoka hwainĩ tai twana twanyu. We Wairimũ watinda atĩa? We Kamau watinda atĩa? Nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo namo? Cukuru mũgũthiaga. Mwana ũcio wambĩrĩria kũmũrehe hakuhĩ nawe rĩ, na kũmuonagia nĩ ũmwendete rĩ, ona mũcerie kũrĩa ciana ciendaga gũcerio. Ũgathiaga hingo, ũthondeke weekend, ti ya gũthiaga na inyangarĩka kũrĩa to weciria gũthiĩ nacio. Ũgatiga ciana ciaku na mũtumia waku. Merage rĩu, nĩ hangĩ mũndaga gũtwarwo hĩndĩ ĩno ĩngĩ, ithuĩ twendaga gũtwarwo kũna. Mekĩre gakari, ona ndũthũkũme. Mbeca icio ũthiaga kũnyua rĩ, ndũcarie wĩtie gakari ka mũndũ itũra rĩanyu, ona okorwo nĩ ga gũkombora. Wĩkĩre bamĩrĩ yaku, mũthiĩ handũ wonie ciana ũkĩmeraga gũkũ nĩkuo gwĩtagwo na. Ta rĩu wagĩthĩnji witũ, kwĩna ciana nyingĩ ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe citoĩ thome wa gwa cũwe wa ithe. Gwa cũwe. Wa ithe. Ona gwatua kũhingwo cukuru, utaenda wapi? Gwa cũcũ. No ti gwa cũwe, ti gwa cũcũ wa ithe. Gwa cũwe wa nyina. Nĩ gwa cũwe wa nyina. Nĩkĩ? Ti atĩ matirĩ ithe. No thĩna ũyũ wothe warehirwo nĩ mũthuri, kwaga kũmenyithia ciana atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mathome maigana? Merĩ. Merĩ, wa cũcũ wa baba, na wa cũcũ wa? Nĩgetha mwana ũcio athiĩ kũrĩa akeragwo atĩrĩrĩ, we, nĩwona we Njoki, we wĩtagwo Njoki, ũtamenya ũtuĩtwo cũcũ na nĩwe mami witũ, nĩkĩo ngwĩtaga mami witũ. Mwana ũcio ũgũkora mena ndũgũ na cũwe. Mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ gwa cũwe wa mwena ũrĩa ũngĩ, nakuo ũkeragwo atĩ we nĩwanjiarĩire mũtumi, rĩu ũkoraga ona me nyũmba nĩaigua atĩrĩrĩ, ĩ, mũtumia mũthoni wakwa. Mũtumia mũthoni wakwa, mwanake mũthuri mũthoni wakwa. Tondũ nĩ marĩkirie kuonio athoni ũcio nĩa. No rĩu mũthuri ũrĩa atiganirie mũciĩ akĩũra rĩ, akĩambĩrĩria gũthiĩ o harĩa aikara okorwo no gũkũma mũtumia rĩ, no kũruma mũtumia nĩ kũhũra mũtumia rĩ, mũciĩ ndũkũgĩa thayũ. Na mũtumia ũyũ tondũ nĩwe mwĩtatagĩra ciana ciũke hakuhĩ nake rĩ, arĩciĩta hĩndĩ, arĩciĩta hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩegũciĩta? Mũtumia ũyũ nĩwe ũkuhagĩrĩria ciana kwĩ ithe wao. No ithe wao onire mũtumia wĩna kũrĩa rĩ, ti kĩndũ kĩna bata. Niĩ nĩ njikaraga na ciana ciakwa thĩ, ngamatara ngamera rĩu inyuĩ ngwenda mũtũre ũũ, no nyende mũhane ũũ, tondũ wa maandĩko ma Ngai. Na nĩ ngenaga mũno, tondũ niĩ Ngai ũrĩa andutire, ona ũmũthĩ, andutire atĩ mwana, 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 thĩinĩ wa Thaburi, Thaburi 127, verse 3, yugaga mwana nĩ ngerenwa. Na ngerenwa rĩ, nĩ ta ikombe iria tũheagwo tweka mathako twahotana kĩrĩa kĩngĩ. Ũrĩa kĩmenyagĩrĩrwo, nyonaga hingo ciothe, hau nĩ ndigagwo andũ meciragia atĩa. Ta rĩu ũngĩthiĩ handũ wagĩthĩnjwo ũheo gĩkombe rĩ, ũgũkĩiga handũ andũ marĩkaga atĩa? Marĩonaga. Marĩokaga makona hĩ. Ĩyo nĩ ĩtagwo ngerenwa. Gĩtigagwo bedroom. Gĩtigagwo bedroom. Ĩigagwo haha andũ maitho-inĩ. Ona gĩtigagwo ikũmbĩ. Na maandĩko ma Ngai marauga thĩinĩ wa Thaburi 127 mũhari wa gatatũ, mwana nĩ ngere? Nĩ ngerenwa. Nĩ ngerenwa. Ĩhithagwo nĩkĩ? Nĩkĩ kĩragiria memerekio? Mũthuri ũyũ nĩkĩ kĩragiria we mwana ũcio harĩa hothe ũrathiĩ handũ, ĩ mĩago-inĩ nĩho nĩha. Tiga kũmũne, he kana koririe atĩrĩ hĩndĩ ĩmwe o ĩthĩnji witũ. Akĩũria ithe atĩrĩrĩ, baba, what is important between me? Akagĩmba kũmũria atĩrĩrĩ, can you give our maid your key, your car's key? No unengere mwĩndĩ itũ, no mũtigĩre key, cabi Cia ngari. cia ngari. Kĩmwana no, ngĩmũtiga nĩkĩ? Akĩmwĩra, what about your ATM? Ona ndũngĩmũne. No, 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 I can't. Okay. You can't give her even your ATM, yeah. Yes. And why are you leaving me with that lady or with that maid? Koguo niĩ ndirĩ na bata gũkĩra What ATM na cabi cia is ngari. more important? It is me or ATM or car key? Acokire atĩa mũthee? Nĩ egũcokia. Nĩ ũkwaga anja. To mũtwe kũiria na coke thiirĩ, nĩ tondũ mwana onire atĩrĩrĩ, baba witũ kĩrĩa abandĩte mũno rĩ nĩ cabi cia ngari icio, ndangĩnengera mũirĩtu wa wĩra. Nĩ thimũ rĩu, korwo nĩ rĩu nĩ thimũ. Ndangĩnengera mũirĩtu wa wĩra kandi ya ATM, no niĩ ndigagwo nake ona matua gũthiĩ nja ya mũciĩ, ndigagwo nau. Nake. Ũguo niĩ meciria-inĩ makwa ndirĩ meciria-inĩ ma baba. Nĩ ta kũnda makoragwo makĩnde. Correct. Mwana ũcio nĩkĩonete. Kũrekanĩrĩrio nĩ gũtiganĩrio. Rĩu mwĩrori wakwa, ndekuga atĩrĩrĩ, mũthuri nĩwe wĩna wĩigĩrĩrĩki wa mũciĩ wake, na rĩrĩa athuri tũrĩmenya kwenda atumia aya aitũ rũbaru rũrũ rwega ũũ rumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa, rumĩte nyama-inĩ cia mwĩrĩ wakwa, nĩguo tũrĩhota nginya kwenda ciana citũ. Rĩu he ũndũ ũngĩ ningĩ ndakĩona, he mũndũ anyandĩkĩra message rĩu atũma njigue ndakua ngoro, anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũtumia wakwa nĩ andũ arĩa me ũru mũingĩ mũno mũno, ahihagia ta bunda nĩ ũrũme, ona tiga ndenyihirie ingĩonagwo njĩra-inĩ citũ ta nĩ Simon Kibe. Reke ndũgĩthome wega ũrĩa yandĩkĩtwo, igue ũrĩa anjĩra, igue atĩrĩrĩ, igue tagĩra araiga ndarĩ na mũtumia warĩ ũrũme, ahuhagia ta bunda nĩ ũrũme, nĩ niĩ ndenyihagia, na tiga nĩ Ngai ingĩonagwo njĩra-inĩ citũ. Ndikũmũgweta rĩtwa, ndikũgweta, nĩ andĩkĩte rĩtwa rĩake haha. Nĩguo ndũkamũgwete. Na rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ ũndũ ũmwe, na nĩguo ngũrĩtie harĩa kĩũria ndũria atĩrĩrĩ, warĩ kũria ũ woririe ũ, tondũ hena kĩndũ kĩmwe gĩthũkĩtie mĩciĩ itũ mũno mũno, nĩkĩo tũmĩte kũndũ kũingĩ kũhĩtane mũno, na hau no nyende Ngai witũ atũteithie mũno. Thikũ ici andũ aingĩ arĩa mena amarika mũno mũno mũno, ti ithuĩ marika maitũ nĩ kũrĩ meigĩte wega na nĩ kũrĩ mathũkĩtie mĩciĩ yao, no ũkona atĩrĩrĩ, nĩ arĩa mokire magĩcemania tũkĩhũra nguo, tũkĩanĩkaga nguo gũkũ mataũni-inĩ, tũkiuga come we stay. Na come we stay rĩ, mũtumia ũcio akakũmenyeka nĩ ahikirio nĩ mũndũ ũcio mena mĩaka 5 kana mena ciana 2. Ngwenda kuga atĩ angiuga ũguo nĩ tondũ ndwamenyire kĩrĩa woragia rĩ, kĩrĩa warĩ kũria, ndwamenyire nĩkĩ woririe, nĩkĩo ũrauga atĩ mũtumia nĩ ũrũme ta kĩ ta bunda. Bunda, To gũtiarĩ na mathaa ma nyamũ ĩtagwo courtship ya kũmenyana na ithuĩ ũgĩkũyũ witũ ugaga atĩrĩrĩ, ũgĩe na mũirĩtu ũrĩa ũkwenda, ũthiĩ kwao, ũthiĩ ũmũrie andũ ao makũme makũmenye, nawe ũmenye kwao gũthiaga atĩa. Ona nĩ ũkwĩrwo, tondũ no ngĩthiĩ na hau wĩ njamba rĩ, nĩ ũkũigua kanda cia kwĩra atĩrĩrĩ, "Eh, ũcio ndahutĩkaga, ikagia nginya mateke." Bas, rĩu thĩna ũcio wĩ naguo we, ngwenda gũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩwe wehũrithirie mateke, tondũ no ũkorwo ndwambire gũthiĩ kũria nũ ũcio ũrenda, ndwamenyire nũ. No njoke njoke harĩ haro ya arũme rĩngĩ, njuge atĩrĩrĩ, ona ũngĩgũra bunda ĩkagia mateke atĩa, Njoroge, nĩ ũkũmĩoha, nĩ ũkũmĩtĩmu. Ũngĩmĩhe gĩa kũrĩa. Nĩ ũkũmĩtĩmu. Rĩu andũ aya kĩrĩa mekwenda nĩ gũtĩmwo. Ta rĩu mũtumia ũrakũrumia, ũngĩka atĩa? Ta rĩu tuge nĩ wamũhikia, acoke ũkore nĩ arakũrumia. He maũndũ merĩ. Mũkwaria nake mũiguithanie, akĩrema rĩ, ndũĩ ndũngĩtũrĩria wĩhote matamu ta kũhoetwo njera, tondũ rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩgeria kwaria ũreme, no ndũ ũtanakinya hĩndĩ ĩyo rĩ, ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Mwĩtĩre athuri, he kiugo kĩerwo rũcinĩ na nginya mwato matheke mũno. Nĩ Kamau haha akiuga atĩ etĩrwo atumia matuĩte maciara. Ndatheka mũno ndĩ ngari-inĩ, na no wega. Rĩu rĩ, nĩ gũikaragwo thĩ gũkaria, tondũ kĩrĩa gĩothe gĩthũkagia maũndũ nĩ kwaga kwaranĩria. Ũngĩtuĩka mũndũ wa kwaranĩria na mũndũ ũrĩ wa na mũndũ waku na mana mũtikahĩtania. Kĩrĩa kĩngĩ gĩthũkagia maũndũ mũno mũno nĩ hau nĩ ngwenda gũtara mũndũ witũ, akorwo wĩ mũrakaru, tiga gũkomaga na marakara, ĩta mũndũ waku, mwĩre rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩngwatwaria kaũndũ, kana okorwo nĩ rũciũ, mwĩre atĩ rũciũ, tondũ ũmũthĩ ndĩ mũno kana wĩ mũnogu, rũciũ goka tene, na nĩngoka tene, twĩke atĩa? Twaranĩrie. Ona tiga ũguo, muoye mũtware handũ mũkawa-inĩ, ĩtia kanyamũ karĩa ũyũ nĩendete, ona wendete, ona hana ũguo hana. Ona imbĩte ta kĩrĩma. Ĩĩ, mwĩre atĩrĩ, rĩu ndagwĩta tondũ rĩrĩ ndĩndakũimbũria wĩmbo ũcio ũimbĩte rĩ, ndakũhuhũra tondũ rĩrĩ we wĩ ndari yakwa, nĩ mũndũ wakwa nyendete, and you are my dear and I love you. Ndĩreciria atĩ haha tũgerete ti he Hega. ti hega. Ciana cia Nĩ ũrĩa wĩhithĩte agathiĩ agakoma gĩtĩ-inĩ. He niĩ tocio ndangĩmakia. Ngũthiĩ gũkoma hau gĩtĩ-inĩ onaniĩ. O hau arĩ. Akorwo nĩ kwenda tũkomage kĩu rĩ, tũtikome ho nginya kaumũkania kĩrekaga atĩa. Kĩramũgia. No ona ahuhia akome gĩtĩ-inĩ, no thiĩ ũgakome ũmweherere rĩ, no ũkamenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Mũtumia mũthuri arĩrie mũtumia waku wega, nawe mũtumia tafadhali warĩrio nĩ mũthuri waku, tiga kũmũikania kũmwĩra atĩ niĩ thiĩ na kũu, niĩ ndĩkĩranjũria. Ah, tamba ũmũthikĩrĩrie ĩ, tondũ no ũkorwo nĩgetha ũmũthĩ kĩrĩa gĩkũrakaragia rĩ, no ũkorwo nĩkĩo oka nakĩo gũkuonia ndaramenya ndaramenyaga, tondũ no ũkorwo rĩngĩ ndekaga ũguo akĩmenyaga, ũmũthĩ nĩkĩo oka nĩgetha akwarĩrie, tondũ nĩ aramenyire kĩrĩa gĩtũmaga ũraka Ũrakare. Ũrakare. Ũguo wona wamwe wamwarĩria onawe ũmũthikĩrĩrie nĩ mũgatũa compromise mũiguane tondũ kwaria nĩguo kwendana nĩguo tũria mũciĩ. Haya, ĩ haha hakoragwo rĩngĩ akora mũthuri nĩenda kũ discipline ciana, mũtumia akera ndũkarage mwana we. Rĩu acio nĩ matoĩ nĩ atĩa mareka. Okay, he maũndũ merĩ maku discipline. Kwĩ mũthuri ũtarĩ tha na mwana, no we nyundo mũgũthe na nyundo kana ũkĩmũtĩkĩra na cuma, kwĩ mathuri mahana ũguo. No kuoya rũthanju ũhũre mwana nĩ maandĩko maroiga ndũkanekire mwana kĩ rũthanju thĩ. Rũthanju thĩ. Mwana rĩ nĩ a discipline, no nawe nyina wa mwana nĩho nyuma. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa athuri a tene marĩ bata na mĩciĩ yao rĩ, atumia nĩ meraga ciana atĩrĩrĩ, nawe tondũ ũreka ũguo, thoguo nĩ egũka. Thoguo angĩmenya ũguo atĩ nĩguo ũreka, ndũkae gwĩka ũtoriga thoguo eke atĩa? Amenye. Amenye tondũ no arakare mũno. No nĩ gĩtũmi gĩatũma mũtumia ũcio ere mwana ũcio ũguo nĩ tondũ wa wendo ũrĩa onetio nĩ mũthuri. To kuona kĩ mũthuri ndonetie mũtumia ũcio rĩ, angĩgĩa na ngoro ĩrĩkũ ya kwĩra mwana ũguo? Mwana agakoragwo oĩ. Ithuĩ gwitũ tũngĩahĩtirie rĩ, baba witũ arĩ ũgĩ na discipline. Njoke rĩmwe atĩrĩ, mami nĩ ahũ, maitũ nĩ ahũrire, ndiĩtaga maitũ, mami ndamwĩtaga maitũ. Maitũ nĩ ahũrire, akũhũrĩire kĩ ngĩtu. Ũgagĩtarĩria. Ndatarĩria kĩ ndĩratarĩria, ti kaba njĩke itangiugire ũguo tondũ ngũhũrwo mbara igĩrĩ gũkĩra ngũhũrĩtwo nĩ maitũ, na ndathaithaga maitũ niĩ. Nĩ ũkũhũrwo rĩngĩ, ũkuongererwo ĩngĩ. Ndathaithaga maitũ ngamwe, maitũ ma ndagũthaitha baba. Ndũkere baba. Hau twakinyania. Ndũkamwĩre. Ndũkere baba, tondũ andũ acio makoragwo me kĩongo kĩmwe. Haya. Makĩrera ciana. Atiriri muthuri, tondu ndirona ciũria ikĩũrio haha na nĩ thomaga ciũria iria ndĩrorio, ndũkĩtũrĩrie the good bishop, how does a husband handle a very insensitive wife ũmũcinũraga mbere ya ciana kana nginya mbere ya arata? Ũgakora ma mũtumia ma akwĩrania kĩũndũ nginya woria atĩrĩrĩ, ona kama he ndĩ twĩrĩga kwaria haha akiuga atĩ atĩ aigire wathite mathite kwa gũcerera mũtumia fulani na mũthuri wake. Akiuga mũthuri ũcio akĩonera tũkĩrugĩrwo matumbĩ, akĩũria ũkũreketie. Imagine mũndũ ũcio ũcinũraga mũthuri wake mbere ya andũ rĩ, mũthuri ũrĩa mũgĩ ekwata atĩa gwĩkũra kĩrigica kĩu na ndagahĩtithie, ndagahĩtĩrie mũtumia na maikaranie makĩria wegega makĩria? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, tiga gwĩtua kĩrimũ wĩ gwaku mũciĩ. Mahĩtia macio maroneka nĩguo ndakwenda uga atĩrĩ, haha ĩta mũtumia ũcio waku ũmwe, niĩ tondũ ũnjĩraga ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Ndikenaga. Karũgano kanini. Mũtumia ekire ũguo ĩ, akĩmenyera mathiĩ kũrĩma, mathiĩ mũgũnda makenja ngwacĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya tene, agoka tũbiri twa ngwacĩ no Nĩ tũrĩa tũnini. Ĩĩ, nĩ mũthuri ekagĩrĩrwo ici maduong igekĩrĩrwo ciana ciake. Akĩmenya rĩmwe niĩ ndiĩ gũtũra naguo thĩna ũyũ, agĩthiĩ akĩnyuithia gacohi, agĩũka agĩeterera rĩu mũthenya wa kũrugwo ngwacĩ, na amenye mũthenya ũrarugwo ngwacĩ nĩguo anyuire gacohi. Agĩũka agĩkĩra hau riko-inĩ, akiuga iria ndungu nĩ kwara, akĩgwa atĩ nĩ njohi ĩreka atĩa. Arecia nĩ Ndungu kũrĩo. na njeke itukanagio na iria ndungu na njeke Igatukanio. Igatukanagio. Mũtumia akĩambĩrĩria kwĩka nĩkĩ o kwarugwo ngwacĩ mũthuri kana kaũndũ karĩkũ. Kau. Iria ndungu na njeke ĩka atĩa? Igatukanio. Mũtumia akĩmenyaga mũndũ nĩ njĩkaga atĩa, tereke rũciũ ngamwĩkĩrĩra ndungu ĩ, na akĩruga ngwacĩ atehandie kũruga ngwacĩ nĩgetha ĩkĩre mũthuri kĩ. Ndungu. Eni ũguo gatarĩ guo ndenda riugaga iria na iria ndungu na njeke itukana. Mũtumia akĩmenya nĩ onekete ũrĩa ekĩte atĩa. Ekaga. You as a man gĩa na wisdom, ti ũkũmana kana gũtirĩ. Ti haro. No tige gũkua na marakara tondũ ũgũcoka ũteng'erere mũkwa wakere mũkwa nĩ ũgũteithia Kana na kĩ? ũrage, tũrona nginya njũragano. Ĩĩ, kana ũrage mũtumia atĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ gatarĩ na kũrĩa kũrĩ. Geria gĩa na wĩra Ngai akũhe, tondũ Ngai nĩwe wombire, we nĩwe wombire ũndũ kwambĩrĩirie. Ĩra Ngai, tondũ nĩ wanyũmbire rĩ, he ũgĩ wa kwaria mũtumia ũyũ wakwa atige gũtuĩka mũkari ũguo e mũkari, ũhe ciugo cia kũmwe. Na reke ngwĩre ũndũ ũngĩ niĩ njĩtĩkĩtie, before wĩtĩte mũndũ ũngĩ wa gatatũ mũke mwarĩrie mũciĩ waku, mwĩandĩkage mbere ya andũ angĩ, amba mwaranĩrie, tondũ no ũkorwo nĩ kaũndũ kanini mũno wa gĩthĩnji, kanini mũno katũma ũndũ ũcio wĩke atĩa, na mũngĩkagweta hau metha-inĩ, mũkaigĩrĩre metha-inĩ rĩ, ũhoro ũcio wothe nĩ wathira. No rĩngĩ ningĩ wahota gũthiĩ kwambĩrĩria ũke wĩte wambu wa wawerũ. Niĩ ndĩ mũndũrũme ta acio angĩ, nyambĩrĩrie gũthiĩ ngwe he ta tondũ muonaga andũ gũkũ, ndathiĩ kwĩra mũtumia wakwa ndeto icio, na akĩambĩrĩria kuga itũra igima he ngwĩragwo nĩ ithe wa werũ atĩrĩrĩ, Ngai ngwĩragwo atĩ maũndũ macio niĩ ndimendete mũno. Nyendaga korwo kwahotekeka we mũthuri ũyũ, tondũ nĩwe wombirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũciĩ waku rĩ, na ũkĩheo wathani wothe rĩ nĩ Ngai nĩ ũndũ waku we rĩ, nĩ ũndũ waku we rĩ, ũngĩthoma kĩambĩrĩria 3:9 yũragia atĩrĩrĩ, Ngai akĩũria mũndũrũme ũcio atĩrĩrĩ, ndamoririe mwĩha marĩa mũtĩ ndarĩirie mũndũ mũtumia, oririe mũndũrũme wĩha. Nake mũndũrũme aigire nĩ mũtumia ũrĩa waheire. One rĩu ciambire gũcukania ndeto, ciambire kũgucania nguci. Ngai akĩmũcokeria wega mũno. Na githĩ ndiagwathire ngĩkwĩra, ti ndĩramwathire. Na githĩ ndiagwathire ngĩkwĩra ũguo, na ngũhe anahete mũtumia ũcio rĩ. Nĩamũhete manyuo ya kũruta gũikarania nake. Correct, correct. Nĩwe wagĩrĩire kũmũkocoa na amwe rĩ, tũtikũrĩa, tũtigwĩka atĩa. Ngai nĩ aregete. Ngai nĩ aregete. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩratũma maũndũ nĩ kwĩnyihia. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, mwĩrori wakwa, niĩ ndakinya gwakwa gĩti-inĩ, ngiuma ngari ũguo, araingĩria ngari kara ĩkoragwo ĩ nja, okay, ngambata ngaruta nguo cia kĩhunjio, tondũ gwakwa ndirahunjia. Gwaku wĩ mũthuri. Ndatonya kũu ndĩ mũthuri wa ng'ania. Kana ithe wa na ng'ania. Ndĩ ithe wa ng'ania. God. Ũguo ndakora gĩkombe kĩigĩtwo harĩa gĩtagĩrĩire kũigwo. Ona ndagĩthirĩkania, ndĩgĩikie nĩgetha mamenye ndarakara. Roko ti mũndũ ndahũra, nĩ mamenye gĩtigakorwo haha rĩngĩ Tondũ rũciũ. ndonaga baba arakara mũno, akora ithanwa rĩtigĩtwo nja. Correct. Tondũ igaga atĩrĩrĩ, kũngũka kĩmũndũ na kugo kĩna mũtarĩ na mũtwe mwega. Mũngĩkwo atĩa? Mũtikũgerwo gero narĩo. Rĩu hingo ciothe rĩ, athuri arĩa twĩkuo matukũ maya, kwanza arĩa ahonoku, kwanja inyuĩ athuri ahonoku nĩ kwenda kwarĩria mũno, nĩ mwathũkirie maũndũ maingĩ mũno mũno na kwĩnyihagia harĩa hatarĩ gĩtũmi. Ũgakoraga mũndũ areka maũndũ atĩ tondũ wa guoya atĩ mũtumia ndakae kũrakara, atĩ tondũ ng'ania ndakae kũigua ũru. Ĩra mũtumia, ndoiga atĩrĩrĩ, niĩ na tina mbara to tũma kũrute mbara, ndoiga atĩrĩrĩ, gũkũ tondũ nĩ gwakwa rĩ, gũtigacoka gwĩkwo ũũ no ũũ, cege ũkahaha no wĩkire ũũ, ndoiga atĩ ndikanone ũguo rĩngĩ rũciũ. Ũguo nĩkuo na wona warĩkia kũmera ũguo ta marakara rĩ, we thiĩ harĩa ũgũthiaga, ũcoke ũke ũmete. Ta rĩu gaika gũkũ nĩ ngũkũ ĩrĩkũ njega kũrĩa okorwo Gathĩnjwo. Ĩ, gathĩnjwo, twĩke atĩa tũrĩe na na mwakĩragia na hinya tũkũnyua nginya thubu. Ciana ikario kaba gakoragwo hana atĩa, nĩ ciamenyanĩire na ithe wao, tigo tũmena, tigo Nĩ tũmena. kũrũngwo tũkũrũngagwo. Na akorwo ti ũguo, coke ũcarie ũguo ngwĩte harĩa kabere, caria handũ ha gũtwara twana tũu twaku, mũthiĩ mũrĩanĩre na mũnyuanĩre, mũinũke mũrĩ akenu, na ti gũthiĩ atĩ ũndũ wathiĩ hĩndĩ ĩyo atĩ nĩguo wathiĩ kũnyua mĩcuba harĩa. Mũthenya ũcio wĩna ciana, tabathĩ nokorwo nĩ ũnyuaga mĩcuba, we ũnyuaga mĩcuba, ndũkae kũgeria kũnyua mũcuba mũthenya ũcio. Rĩai kĩrĩa mũkũrĩa na ciana, mũcoke mũinũke waciathi mĩcuha-inĩ. Ona ta wĩtue no ũcuhe, niĩ ũngĩngora rĩngĩ na nginya kanitha-inĩ, ciana cinyendete mũno, nĩ njoyaga nginya imwe ciĩtagwo bano, ndakora ciana iturĩtie. Cithaka bano. Ũkamũria mũndũ aikaraga atĩa, ngathimithia wega, ngaigua kambia tua, ngaigua ndahũrĩrwo rũhi. Ciana icio rũciũ nĩ kana cinguhĩrĩrie. Ũguo ũguo ndĩrakuga nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ twagĩrĩirwo gwĩtonyagia harĩmo nĩgetha mĩciĩ itũ ĩthakare. Mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ tuĩke. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, Archbishop John Wambua Waweru, nĩ ũrakũngũĩra mĩaka 40 ya ũtungatĩri. Ya kĩhunjio. Njĩtagwo Archbishop. Kuma ndaheo thũmbĩ ya Archbishop ndĩna mĩaka 10, na mĩaka-inĩ ĩyo 10 nĩho ndaheirwo thũmbĩ ya, nĩ ndaheirwo degree ya doctorate, honorable degree. Honorary, Honorary, ngĩheo mĩaka 10 ya doctorate, na no kĩrenda kũngũĩra mũno mĩaka 10 ya gũtuĩka Archbishop na mĩaka yakwa 40 ĩrĩa hunjĩtie kiugo kĩa Mwathani. Ũgakorwo kũ? Andũ magoka kũ? Tũgũka tũkathiĩ harĩa Kamangũ. Kamangũ. Kamangũ nĩndahona. Kamangũ nĩ nduka-inĩ cia Kamangũ. Nĩho hau ndũnyũ, nĩho tũgakorwo na gĩthomo kĩu kĩnene ũguo. Mũthenya ũrĩkũ? Nĩ Sunday. Sunday ĩno ĩroka. Gũkũngũĩra nĩ Sunday ĩno ĩroka mweri 8. Ĩĩ, na nĩ gĩgwĩtĩte onawe na arata aku. Kwanjia thaa cigana? Kwanjia thaa 8, thaa 6 cia mũthenya. Haya, rĩu kwĩ mũndũ ũtangĩhota gũka na no ende kũrũgama nawe na njĩra ya mwanya. He namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩkorwo ndekũhota gũgoka Sunday ĩyo rĩ, agũikiri kanyamũ ũririkanwo nawe Nĩguo ona wega. ĩkĩhĩa mwana. Ona ingĩona mũndũ ũngĩndirikana, rĩu ndĩrabanga mĩbango tondũ nĩ ndengeretie mũno rĩ, anga ndũĩ no njigue wega mũno. 07 0722 740 740 458. 458. Atĩ 07 22 740 458. Yes. Na ngwĩciria nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkia, mathaa maitũ nĩ mathira. Mũndũ ũgwĩtwo John Wambua Waweru, nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa matũtengeretie, gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩru, koguo mathaa maitũ nĩ mene wacoka ũgeithanie. Na andũ nĩ makena mũno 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 nĩ gũkuona, na makĩria kũigua ciugo icio ciaku atĩ wanjĩra niĩ ndĩ mũthuri, hũthĩre ũgĩ. Na ndĩrona kamũira tũthiĩte rĩ, Kamau gakang'ethe ndangĩaga kĩũria hi kĩmwe tu, ona mathaa mathiĩte ũguo. Thank you Kamau. mũno. Atĩ mũthuri ahũthĩre ũgĩ. Wega. Ti inegene, tondũ wahũthĩra inegene rĩ, inegene na inegene ititeithagia. No he mũndũ nyite rwĩmbo tene ũkĩhũra ngoko, njigua ũkĩina rwĩmbo atĩrĩrĩ, mũthuri angĩoka igũrũ, mũtumia oke. No ũngĩhoreria ũngĩ. Rĩu rĩ, tiga. Na tondũ Kamau microphone yaku ndiramĩigua wega rĩ, atĩ ta cokera hau kugaga mũthuri angĩũka igũrũ na mũtumia oke igũrũ rĩ, no ũngĩhoreria ũngĩ. Kĩũria kĩega mũno. Rĩu rĩ, nĩ wega mũthuri agerie kũgarũra mũtũrĩre wake na aririkane kaĩ kũrĩ hau ndikwenda mũndũ mũthuri ariganĩrwo atĩ nĩwe wombirwo nĩ ũndũ wa kũmenyerera ũũmbi wa Ngai. Nĩguo. Kamau, mũthuri ũyũ nĩ mũngogoyo, mũthuri ũyũ nĩ mũtungatĩri, mũthuri ũyũ nĩ mũthuri warĩ wĩra to tũrutaga. Rĩu koguo wĩyone in the next 20 years ũrĩa ngakorwo tondũ hana. aragũthire mĩaka 40, aragũthire mĩaka igana Ya gũciarwo. Gũciarwo ndĩ ngwĩra mĩaka 70 January 10. January 10. He'll be 70. Rĩu ĩyo na mĩaka 25 ũguo ĩroka. Njĩtĩkĩre nuthu ndagĩka ngeithie maitũ mũthoni wakwa. Mũgeithie. Wĩ harĩa Njabi-inĩ. Ehe. Na nĩ ndĩmwendete mũno mũno. Nĩnjũĩ nĩathiĩ- atũthikagĩrĩria amwĩkagĩrĩria rũcinĩ o rũcinĩ. Nĩguo nĩguo. Ona yathiĩ- Etagwo atĩa tũmũtambũre ona ithuĩ? Etagwo nyina wa Mika. Nyina wa kana Mika. Esteri wa Ngũi wa Ng'ang'a. Esteri wa Ĩĩ, nĩ mũtumia mũthoni wakwa nyendete mũno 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 mũno. Ona kaba kũgeithia acio angĩ no ũcio ndikae kũriganĩrwo nĩwe. By the way, ũikaraga kũ? Niĩ njikaraga Kikuyu. O Kikuyu handũ etagwo atĩa? Kikuyu hakuhĩ Maĩhĩ, kuma Kikuyu gũthiĩ Maĩhĩ rĩ, it's 1 kilometer kuma Nĩndahona. Kikuyu town hau ũguo. Ĩĩ. No gwitũ gwakwa mũciĩ nĩ Njabi-inĩ. Ĩĩ. Kĩnangobu. O gũciarwo ũciarirwo Kĩnangobu? Ĩĩ, Nyandarua. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante sana. Yeah. Thĩinĩ wa studio tumana mũndũ ũgwĩtwo Archbishop John wa Bwaero na nĩagwĩtĩra igongona rĩake rĩa gũkũngũĩra mĩaka 40 kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kamangũ mũthenya wa Sunday mweri 8 na heana namba yake ya thimũ nĩgetha ũngĩenda kwaranĩria nake kana kũmũnyita mbaru ũmũkĩmũnyite. Tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũkũngũĩra na nĩatũtara mũno no nĩndaigua kaũndũ kega wainũka mũciĩ mũthiri ũkamba ũgaburuga no ti kũburuga kwa ũru kwa kũburuga kwa ũru ũgacoka ũkaiga kaguku karĩa nĩgathĩnjwo makona nĩwamarumia kidogo no nĩwacoka wamacokereria na mũciĩ. Hau nĩho tũgũtiria tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kamau, ũhoro nĩwe ũrũngiĩ. Ĩ nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreri, niĩ nguga atĩ ti ta gũkũ kumagwo na igongona rĩu rĩa Kamangũ rĩ, tũtingĩtĩra tondũ kũu barabara nĩ nyũe. Yes. Nĩ ũkũragia yake icũngũ ekĩte no waku ũngĩkwĩra. Ĩĩ, ni ũyũ. Nĩ gwake bara. Nĩ athondekete bara. Niĩ kwanja hakwa niĩ ndauma kĩhingo gĩakwa ũguo. Nangaga ndoro ndathiĩ mũgũnda. Ĩ yũkani ũkinyaga rami Ĩĩ. gwaku? Gwakwa. Umaga mũciĩ ũkinyĩte rami? Ngauma rami nginyĩte gwakwa. Wĩra nĩ Thank you. mũrute. Rĩu kũngũ gĩragĩra rũkũngũ nĩ ndĩ mũgũnda. Asante. Thank you. Asante. Thank you. Thank you.